tauni ya Nanyuki ngumo ta ndegwa ndui. Gitumi kinene ni gukorwo ati guku ni kuo reli yakinyire muthia na ndeigana guthie na mbere thutha wa miago na ikeno kuingiha. Miaka-ini ya 1907 tauni ino ni yakoragwo igiikarwo ni athungu, no umuthi uyu ni irerahira gukorwo na kambi nene ya mbiraru kuma bururi wa Ngeretha kuria matabanagia mathomo mao. Ni ruwi rwa Nanyuki rwatuika ni ruwi rwa thakame ni undu wa agikuyu makirwa na Samburu aria me guku magitunya na ng'ombe. Riu gatuika ruwi ru ni ruwi rwa thakame nikio rwetwo Gwasu Nanyuki. Ningi ni twendire kumenya gitumi kia niki guku gwitagwo muico wa reri. Gwitagwo muico wa reri tondu reri ndiakirire haha. Slippers ici niho bogi ya muico yarugamagira haha igatiriro ni slippers ici. Angikorwo ni uri weyuria ritwa Nanyuki muico wa reri riaumire ku na niki gitumaga gwitwo Nanyuki kuingira ni raithi no kuma ni hinya. Riu gwehoka ni wakorwo kimenya handu-ini ha Kameme TV kuma Nanyuki muico wa reri njitagwo Jenga wa Waboi.